to teach English. Kĩgomano kĩa 46 kĩa arutani anene ya thukuru cia secondary nĩ kĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Mombasa na mokĩte hamwe kũrunga ciĩgiĩ njĩra citiganĩte cia kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa gĩthomo. Of course, as we discussed this year, we are looking at a wide range of themes. We are looking at enhancing effectiveness and efficiency in education in Kenya. Arutani aya nĩ marathingata thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa ĩtũmaga mathukuru-inĩ, makiuga kĩrĩa gĩtũmagwo nĩ kĩnini mũno gũkĩringithanio na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, arutani aya nĩ mekwarĩrĩria njĩra cia kũhũthia mĩhũthĩrĩre ya ngũ kũruga mathukuru-inĩ, kuona ũhũthĩri wa ngũ nĩ ũcangĩire harĩ kũnina mĩtitũ. Shule zinaweza kufanya mambo ya green energy. Wa kwanza kwa kupanda miti, we call it clean energy, kwa kupanda miti na pia kuhakikisha recycling of the books. Oho makĩũria thirikari ĩrurumũre iganda cia gũthondeka maratathi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kwaũra kambuni cia ũcabithia wa mabuku mũrigo wa kũgũra maratathi nja wa bũrũri. Ya vitabu iko juu, lakini ukiangalia kwa makini bei ya karatasi kwa miaka miwili ambayo imepita imeenda juu zaidi. Na ukiangalia bei ya vitabu huwezi linganisha na bei ya karatasi. Kama publishers tumejaribu sana kuweka bei chini. Tungeomba watoe tax kwa karatasi because kama nchi sioni kama tuko na kampuni ambayo inatengeza karatasi. So karatasi yetu mara mingi inatoka nje. So labda serikali ingetoa ushuru kwa karatasi na pia itoe ushuru kwa vitabu. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ 5 na atongoria ministry-inĩ ya gĩthomo na angĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.